Kwa ihinda iraya murimi wa macani atwire atetaga thogora muru amu thengia ya wira murito mbeca iria abatie kwamukira itimukinyagira kuona cikoragwo ciohetio ni tũrĩa nĩme. Kuhitukio kwa watho wa wendia na uramati wa macani wa mwaka wa 2018 riu uriukitie mwihoko kuri arimi a macani. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gutetera arimi a macani Irũngũ Nyakera agitariria ati riu murimi ni ariamukagira thigino yake. Ni ha murimi mbeca ciake irorira niguo ciambĩrĩrie gucokio mwena-inĩ wa murimi. Mbere ta KTD irarĩhagwo 2.5%. Divided hago 1.5%. Bere brokers marari hago 1.5%. Le murimi ali mali haga 0.55%. Mugaru na riria arimi maraikaragirio marihi kwa ihinda iraya. Watho uyu urendekithia murimi gukorwo akiamukira gicunji kia 50 kia mbeca kuringana na magetha make ma o mweri na ihenya o ta uria kwahoteka. Kuringana na tibio 100% ya macani maitu marendagirio auction. Na medio thutha wa thikũ 14 mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo cirĩhĩtwo ikanengerwo factory ya murimi. Nake murimi 50% ya mbia cianeo factory ikamba kũrĩha murimi o hĩndĩ ĩyo. Kaingĩ kwanakorwo na haro cikonainie na urugamiriri wa ithĩi cia macani, ũndũ ũrĩa Nyakera arauga ũcũngagĩrĩrio nĩ ikundi cia andũ eyendi arĩa mendaga gũtũra atongoria-ini na ũguo kuima murimi munini uge gwakinya nĩ maũndũ makoniĩ urugamiriri. According to a company act, share A tonio ownership nĩyo mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthurana nayo, which means one man one vote. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna share A ithathatũ, o mũndũ arĩ na ithano. Watho uyu ona kuhanura uguo riu ni uheanite mwerekera wa ithurano na ihinda ria utungata kuri arugamiriri a ithĩi cia macani. Director marithuragwo one man one vote. Keri directors no nginya gukorwo na gender balance, gukorwo na at least a third ya director aria mathuritwo mako mari na gender. Gatatu utie theici tuiguaga ta kuria makomboki director makoretwo ku miaka 30, ta kuria Ciga Kanyaga wakoretwo ku miaka 30 ta director. Koguo gwakorwo tamu ya director ni tamu igiri maximum cia miaka 3. Koguo tie director gukorwo makiria miaka 6. Oho gucokio kwa bodi ya macani gugitanywo na njĩra nene kwarahũra sekta ĩno kuona riu urugamiriri wa imwe kwa imwe urikoragwo moko-ini mayo. T-board ni kuhota kunyitana na nyamuta brand Kenya kuona ni atia tũngĩambĩrĩria kwendia macani maitũ. T-board ni kuhota kunyitana na tourism yambĩrĩrie kuona ni atia tũkũhota kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa macani. T-board ni gũthi kũrĩa treasury irore ũhoro wa taxes, si tukurengarenga taxes atia. Thutha wa bunge ya Senate kuhitukia watho uyu, riu mutongoria wa bururi atanyitwo kuikira kirore ihinda o riothe mbere ya muthia wa mwaka uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.